Santi Apostoli Petrus et Paulus, decorum potestate autoritate. May the holy apostles Peter and Paul. Ndũmĩrĩri cia gucakaya baba mũtheru kuma kũrĩ atongoria honge ngũrani cia thirikari no ithiĩte na mbere kũrekererio. President William Ruto agĩcakaya gĩkuũ gĩa baba mũtheru Francis taigũtha inene kũrĩ etĩkia a kanitha wa Catholic na Kristiano thĩ yothe. President akĩmũririkana na kwĩhotha gũtungatĩra kanitha na andũ, na oho akiuga Pope aririkanagwo nĩ kwendekithia ũrũmwe na kĩhoto na tha kũrĩ arĩa hatĩrĩrĩku na ikundi iria irĩ ũgwati-inĩ gwata kwendekithia mĩtugo mĩrũngĩrĩru kũrĩ mamirioni ma andũ thĩ yothe. Munini wa President Professor Kithure Kindiki akiuga gĩkuũ kĩa Pope nĩ igũtha inene kũrĩ etĩkia a kanitha wa Catholic thĩ yothe, amu nĩ araheaga mwĩhoko mamirioni ma andũ thĩ yothe na araikaraga mũtũrĩre o ta wa mũndũ mwĩnyihia. Gĩkĩro-inĩ kĩa rũhonge rwa ũcirithania mũnene Martha Koome acakaĩte na etĩkia a kanitha wa Catholic akiuga mũtũrĩre wa Pope ũraihũirwo nĩ tha ategũthutũkania ikundi o ciothe, amu kũgerera mathomo make aratungataga na kũrongoreria wĩtĩkio ũratwarana na ũtungata kũrĩ mũingĩ. Speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula augĩte rĩrĩa acemanirie na Pope Vatican mweri wa ĩnana mwaka wa 2024 arĩ mũndũ mũkenu na wĩirwo nĩ riri wĩnyihia na wendo. Wetangula athiĩte na mbere kuga ciugo cia Pope akĩmwĩra arathimo igũtũũra irĩ kĩririkano. Nake President wa kana Uhuru Kenyatta ũrĩa warĩ wathani-inĩ Pope agĩcera Kenya augĩte baba mũtheru nĩ gĩtugĩ kĩa mwanya kĩa ũrũmwe wa ndini na aratungataga akĩũmbaga ũrata gatagatĩ ka ndini itiganĩte. Uhuru athiĩte na mbere kuga icera-inĩ rĩa Pope bũrũri-inĩ mwaka wa 2015 nĩ athaithire a Kenya maikaranie na wendo. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka acakaĩte baba mũtheru ta mũndũ wa mwanya na mũhiano mwega wa o mũndũ akĩririkania mũingĩ atĩ he bata tũthome gũikaraga na mũhiano na wĩtĩkia wake wa ũcamba, wendo na makĩria kũrĩ arĩa hatĩrĩrĩku na matarĩ mũgambo. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akiuga baba mũtheru nĩ atwarithĩtie kanitha wa Gathoreki na mũthingi mũrũmu wa wĩtĩkio ũrĩa ũragucagĩria andũ ona matarĩ etĩkia a Catholic, ũguo akiuga atĩ nĩ atiga ithenya inene na makĩria kũrĩ a Kenya arĩa acerire na kũhoera bũrũri. Koithu ta Akristo a Gatoleki nĩ twanyitwo nĩ kĩeha mũno tondũ thĩinĩ baba mũtheru nĩwe gĩtugĩ kĩa wĩtĩkio witũ ta Akristo a Gatoleki. Rĩu nĩ tũkũria Ngai athi na mbere na gũtũhe mwĩhoko tũgetagĩrĩra tũgĩ na baba mũtheru ũngĩ tũtigatuĩke andũ a kwenyenyia wĩtĩkia witũ. Ũndũ wa maguta ti kũringĩrĩrio nĩ Ngai wa muraga, no nĩ tũkũhoya Ngai kumania na ihinda rĩrĩ tũkĩhoe tondũ no mahoya mangĩtuonia no tondũ gũtongoria tondũ ũcio mũnene ũguo akaiguĩkaga thĩ ng'ima nĩ kĩama kuma kũrĩ Ngai. Nĩ ananyitanĩtie dunia wega na Kenya na akera mabũrũri mothe maikarwo mekana njĩra yagĩrĩre. Koguo nĩ tũracakaya tũbana ta andũ ma Katholeki na ndĩrauga mwathani amwĩge wega para nguru na nganga itaingĩraga. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ. Decorum potestate autoritate. May the holy apostles Peter